fall. Yes. And ukiwa maisha maya some opportunities come once. So some very few people more ni agwa gira windfall agacoka thina agacoka kambata ringi. But those are rare and rare cases. Very seldom. Iwa sivya nirege kuira ka windfall. Enyurete gacunji ka mugunda kendia kuria kariminu. Yes. Ndio. Guku kurakagwo demu. Na ni arikire. Absolutely. They're just waiting for it to fill up. Yes. We got to kwina mbura mai riu makire maingi. No ni wasi finale. Thutha wako kuona mbeca icio ri. Ni wanjokiri akiura mutie kidogo. Anyita mbeca. Ni endire kugenda Kenya. Ni atuyendaga muno kugenda bururi. Yes. Aikiuga riu ihinda ni rioneku. Yes. Na mbeca ni cio ici. Ndio. Aramba aragura bae. 504. Tete fujo 504. Ino ya Diana wazee. Emeto flying squad. Yes. Gari yari ngumo nene muno. Yes. Miaka mithi yangu. No reu icio kigura faeri. Tigari ate pasi. Ogimeta very reliable. Tondu cinecie ikangetie ki. Ne jikangiu matuko. That particular model. Reu ni aigeire fae. Oh ici cia tene. Yes. Na thutha wa kuthira ngambe chari. Kindu kiria tigetie no ki? No fae. No fae yo. Reu ni anyanyago ni itũũra. Ona mutumia. Tondu kiondo ni akionoririe giothe. Na fae. Ona tupesa tunini atengagirira maguta na kabuyu. Ekire the only left heritage. Na ne fae we nguru. Tondu ni kia izedi. Yo gwikora kigurite hiye. No ni gukira andu maiga ngari nguru. No ni ngari ikigitwo wega. Yo ndiari njega. No, ndiari sawa. Wona kiria kigai andu ri. Agurire ndune. Wa kũnyanywo. Acibirari. Yari bie kudahutikaga. Athia akarugamia ngari kirabu. Ero ni wita ngai ni rarurumari. Akauga nyuaga akinyua. Ndiahoraga. Ndahoragia. Ahoragia ati wacibira. Ngari yaku ni raruruma. Enyua. Mwene akinyua ndenge ngara. So nyuanagiria nayo. Ndio. Tiwasi viroria moi tene. Ndio. Maundu ni macenjirie. Maundu ni macenjirie. Na mwarie wega ndimuige. Kumega riu ni kumakua. Mundu wena ndimuige hakari. Ni mwarie wega. Mukuo ni bae. Mukuo ni bae. Ngari ino ni ibuku riayo original. Yari ya mundu wetagwo Keni uria mari mia. Yes. Ni ngari umete family cia Itonga. Igakora Itonga kiria ki. Itonga kiria kingi. Niyo ya ine na indo. Thutha wa kũhaara ona indo cia gũthondeka ngari ũndũ ĩtinyoneki. Yes. Totene marshals Kenya nĩ makĩrĩ na a very big footprint. Ithua erwa tiriri. Acibira agũrire ngari atwaragĩra nja. Ndiona andũ a itũũra nĩ mamunyanyire. Yakwamire handũ amĩũmbaga kĩande. Agatindĩka. Nebi kabuka de saluni. De saluni. Amĩũmbaga ciande agatageja. Yakinya karoini akamerekia thie. Ora ndo mona ihe cia ubururuka uguo makauga. Ngiona icio ciatengeria ngari ya wacibi. Mami tha guku na ciana. Chani wacibira. Ngari yake etwa atariri. Na riu ni athiururuka bururi nayo hindi no ari indo. Kuriungana yo muno. Na kwaja rugireto maitu are munyanyeri. Ni kwiragwo heredi. Yani na permanent residence gite-ini giki gia passage. Pasifira kai maumire. Ngikwenda ciuria icio.
Mundu agio ni make. No tuika Heredi amukuagira Godfather. Kagithie na ngobia tondu wonu kũhaara. Basi pia kongekira ngobia ya Moses Kuria. Wikire ngobia cia campaign. Na riu ndari na ADC fine. Yes. Ona maita maingi ndithiaga. Yes. Riria rumore mwega kinya njie gacoka. To ni ndingithie. Nigo thia handu akero. Asifira. Onyue kegi. Kirauga goro riu wendo ngiuhiro tagaikia. Kawagire wari. Wari nĩ ha kabaru-inĩ ga kũhuhĩra baithi. Rĩu nĩagĩire wari wa kũhuhĩrwo. Rĩuga we ndũngĩkirwo mĩrukĩ. Iria ng'oma. Itũũra nayo nĩ nyanyaga mũndũ warĩ igũrũ agacoka. Ũru mũno. Acibia ndũracokia kandi ya kanitha ya harambĩ. Nĩngĩcokia. Indo ciakwa iria marĩte kũu nĩ nyingĩ. Azivira is living in his good old days. Akone rĩrĩa nathiaga na baĩ no Bomet. Tiga nĩ corona. Ĩtha inyanya na bote. Acibira.